ni nwendo na ngamo ko iguru Yes. cia kinya riu ambia kura ringara tukambia kuinia kamutu ogu twina ariria ni wacakia elections na ine na wari ndobe ile ukiona Yes. ni kinya ile mundu gwitwo riria ni oria ai kuniguo kameme kwa hurwo nyimbo thaka ogu icio kinya icio iretwo hani ni roka iri tukarageta gore Zuchu. mundu aigite kiundo kiugo kiria kuikaine South Africa Tanzania hani gya githungu gya githungu no ndiguire mero magucoka guthoma na githungu nao yes ona matiratigithirio ni tondu riu ndui nao me ciugo ingi mahuthagira uigua ati coka wangu no kana guku kamenya cio ithuĩ tukauga nĩ irumi tukaiga nĩ irumi kwao nĩ mũrata nĩ mũrata rĩu maũndũ mangĩ magĩtwo teacher yes rĩu kuona gĩcweri kĩao nĩ kĩa igũrũ gĩcweri na matigĩhota kwaria gĩkũyũ tondũ rĩu kĩa gĩcweri nĩkĩo rĩu ona tarĩ wangĩũka Mũtanzania yes tugukere na mtu mutigi afurutite to tari ngembia gukwira atiriri ndwireragira rukuini nginya ka kuirana akayo na kaihu kachanga tiga ko ugithinjo na oe kuga wi mwega ndi mwega ndathie mucie ni ndainuka ni oe riu tu ni oe no na ithie twathie kwao to ni tugithia kuria Madodoma Marusari yes ko uguo tuthia tukaria no githweri giki riu kira riu na ithie tuwi no he ithweri ngi macoka na uru makaria tugatigwo twikite aja tumakite tukihangite ni ani ukina kio kinya rĩ gĩthweri andũ acio me gĩthweri kĩega yes alafu ingine tamu sana tamu sana na hikia kũu me wendo a Tanzania titakurongoreria mbia tu ngimogore mbane nĩ kũrongoreirie kahiũ nĩ makũragia maigaga atĩ kaba kũrĩrĩra macindĩci-inĩ ũkĩra gũtheka ũkuĩtwo maithikiri no kure maigaga no kure ndaithio ndamenya nĩ kaput mũndũ nĩ mahĩngĩcanire na nĩ andũ mathũkanagĩria kwa social media kũrĩ kwa andũ mathũkanagĩria nginya kairĩtu kararĩ kega ona karecirĩtie kwambĩrĩria humbly atĩ harĩa thĩ mambanĩrie na mũndũ mambatanie acoka rĩ waigua ũguo rĩ akambĩrĩria na kũrĩa igũrũ na maũndũ marĩa marario nĩ andũ mahingũrĩtie maitho ũkariga ũkani nyambura wanyu wario ũguo social media ona post yake nĩ ũkamaka kana akĩhonjwo nĩ mwanake wa gũkũ igũrũ ngũgĩ Karanja MC na tukwendaga ũtũtarĩrie ũtwĩre kuma hingo wa hikari maũndũ marĩa ũcemanĩtie nao kana mũthuri waku ũngiuga atĩrĩrĩ ũkarigwo kana nyambura ũcio ũĩ wanyu ona wathikĩrĩ ona ũkĩmũhũragĩra kũmũaira ano akaigĩrĩra Kamau mũno we nawe ekwenda ũguo gĩakiri niuma hau thiĩ ndĩmũthambie niĩ gũthiĩ kũmũthambia ũguo nĩguo ngwendaga onake ithe tiguo njĩkanirie wenda ũngĩmenya ruo rũrĩa rwĩ in my heart thaici you don't know in fact kone ndaheo time kidogo nĩngũgĩkorwo nĩ anyongerera nĩ akaigua ũrĩa ingĩamũcinĩra mbica na kono mũ ũngĩ agũcinĩire mbica wakĩroka andũ mathũkanagĩria nginya ngaigua maũndũ ũkaigua ona ũcio ũkwaragĩrĩrio akarigagwo ka interview yake exactly and when you go across the borders yes ũkoraga atĩ kũndũ kũu heshima ndĩũrĩte ũguo ta ũrĩa yũrĩte gũkũ aca tiga nĩ tarĩu marambia ona gũkĩhingũka makĩmenya the wheels and the cogs of love yes are moved by money dollars yes cash kama una keshi kama una pesa ndio kwa mama yako mwambie unataka kupendwa na mtu mwenye hana pesa karito hano tugikiugia tiga tugikiugira na mathiete wega na wangia ko ina maina maundu very sensible titae barababa etagwo barababa kana etagwo barambamba aireta rubara twatinataka kunyonywa
Kaya ni serious. Ale muini wa gospel. The number one in Zealand. Ndirwela bebo. Aroka kira marigo. Sasa ndia mono gwari. Wakaya kaya za jokas. Ade mari makora content. By the way nyimbo cia ciothe ri ono ko ni wendo maraindira wendo no igwa hena kindu maroiga undu marauga na akoni rwimbo rwinaga story rwimbo rwina story line guku gwitu ri agwa studio bua kayo kitu on akauga kindu kia mbere ati we ukenda hiki nira ndiroka na mbia Legile mpaka che. Rone rwimbo. Okore kana arare na script arate kit either thimo-ine kana ira tathi arogamire na ryo go microphone ine akina ari nayo ti ati ndagari ari nayo nayo ndio content kana ni waguthi kwira producer habia nyamu weka on kitu weka kitu on go na rigi or even the Nigerians made a very good content when it comes to matters love and their music na riko na kaigine o ile ya play ukaigo ona heko akenyo aya aitu maranegenete muno ti nyimbo cia Nigeria citikite over itige akuhurwo tondu wa riri agikorwo twete mutindo uria waithitwo ni andu metagwo kiria ri ati metagwo ati tuendelea matusiendelea kleptomania ala mainaga uguo mari anyacisi kande amari group ine ni akiria cio ati wengi ati kuna MC wamesema lyrics zetu ni cha uchafu na magana kama mabuzi magana kama mabuzi wale ukaribu atiriri ndio boy ati nani kari kati ya Man U na Arsenal ura atene rwimbo content okay content ni kahejuwe muno ni kaheju tikendo ukikara thi ku analyze muno na kwa kinya no ne gukire andu makinaga ta South Soul Kering we've got Kenyans who are making good music no ukirigithania uingiri wa nyimbo na ire irainwo no urigithania na cia kuria na guku ri turi amocu muno content wise ri beat ni sawa beat ikoragwo sawa tondu ona hari ngira ino tha icio na nie ndimenyaga njiguaga riu akore cia riu kunie ndiciguaga kira irauga ndungimenya tondu magicoka matukania na ciangira mara nyamano metaga gegeton riu ni ukurira na kugira kuu gatagati ngicinago ni udi etagwo udi wa Muranga odi etagwo odi wa Muranga kana udi wa Muranga ngane odi wa Muranga ukithikiriria mwena mutumia waku hau ni mukuremwo diero ake Yugo geria YouTube ikoragwo kou ni gegetoni icio na ingi cinagwo ni kamwana kangi niguo na mundu riu kamwana kangi getagwo ria getagwo thaka mwana kautirio mio yukani uko gaka ni thitiko kaine ta hiti bagwigwi acha ataine ta bagwigwi kaine ta ke maine ta na Kamaru mari gete korabo Kamaru ewe boro akoro rwale famous muno trio mio kare rwimbo airete no irwo ni DJ ria gukwira tondu ria nicio ni cia remire riu ri wangi nyimbo icio cheza kama wewe riu ukigwa maria wekundu maigaga kou ati ukinyonga usinyonge sana riu ndu amenya kunyonga niki wele ciana mundu wacurio muti iguru athie kuita acururio utapata maskwebe wana mutheri athakora nicio ri gurenda thie gaciethe ndicigue logera time weori time ndio kwara ore rari kukaigira kugo ma YouTube wathikagiriria kira kirathie na mbere tondu kuno kwiri menyera bururi urorete ku tondu kiriona ciana hau
na nicio maraina na nicio maraigua nicio maraina ndi ukigwa kamenya nigetha ukigwa mwana wangu akina rwimbo mukumwira we rwimbo ni wa saitani iyo song ni ya shetani usipe huku toru gajikara na gathe wa Njeri ni na getiga thenge ikara mutaratara-inĩ twarana bururi ya utimona na ri twarana na bururi nigetha ukimenye ni atia kurathie na mbere tondu ringi na ringi ngwiraga there are so many voices that your children your kids would listen to ongikorwo wendo kuma guide kwina migambo mingi muno maiguaga na itiari by the ona kuheana uhoro gugukira nginya nyimbo ta icio itiari ta nyimbo iria cinagwo riu guku bururi-ini wa Kenya they glorify two things mostly by the way ona ndeke mete maundu matatu wa mbere ni gwikara kia free life that is one thing secondly is sex na thirdly ni drugs maundu macio matatu tondu wagitukania kidukuru na ria makeragio horo wa njohi na ndwiri those are drugs so those are the three things that are being glorified no riwe wathikiriria gathe wa Njeri ri ndukamenya ciana ciaku iraigua ki ndigwa wajo kala